brother ejekire nene muno brother ejekire nene nego ta prophet Kanyari itetete soso nigetha tumenyiranira kairetu gaka soso we mwega ndokwa uhuthira gaka oi uhuthira gaka Ngai nĩ mwega kai gutaria na ya mego gutaria Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega hamarĩtwo ngagĩtwo cũcũ wa rũru mũthaitĩri na mũmenyeri rũthiomi rwa Gĩkũyũ tũtigakiae kũhuka tũtigatigwa Gĩkũyũ marĩtwa tondũ ngoretwo ngĩrĩra na ngĩcaya ngoria atĩrĩrĩ nyĩmbo ici cirainwo na Gĩkũyũ Njũgũna nĩ ũraigua horo ũyũ nyĩmbo ici mũraina na Gĩkũyũ cikainwo no mĩaka ĩroka 30 tondũ taugaga mũthomi mũgĩ aikagia maitho nakũ akamenya twaga gũtiga Gĩkũyũ rũciũ gũtigakorwo Gĩkũyũ ũguo na tũngĩina Gĩkũyũ na ciana citũ ciage kũmenya Gĩkũyũ nyĩmbo ici mĩaka ĩroka citigakorwo na Gĩkũyũ agũcithikĩrĩria na niĩ nĩkĩo njĩkĩrĩte kĩo kĩnene mũno gũtigĩrĩra nĩ ndagaĩra maitũ wa kaũntĩ Gĩkũyũ nĩguo nake akona gĩa kũgaya na ũndũ ũyũ tũreka nĩ kĩonereria kĩa mũndũ wothe atĩ we ũngĩakũgaĩra mwana waku Gĩkũyũ rũciũ mwana ũcio nake gwake akagaya nĩ kuga Gĩkũyũ nĩ kĩahuka ũguo cũcũ wa rũru ndagĩkĩana ũguo tũraria twĩna kana ke haha karĩa ingiuga nĩ Ngai ũgatũmĩte goke gacokie tambũrũkie uga wĩtagwo atĩa Mũthano Macharia kana maitwa kaũntĩ Nairobi no rutaga wĩra ũrĩkũ cokia rũĩ mũkaro haiya we nĩ ũcokagia rũĩ mũkaro na wa mĩaka igana 5 haiya haha hena kana ka mĩaka 5 karĩa gokĩte gũcokia rũĩ mũkaro na karenda gũthomithia ciana iria ingĩ ciothe Gĩkũyũ rĩu karanjĩrire korwo no tũnyitane tondũ kamũingĩ koyaga na mũrĩmi ũmwe ndaihũragia ikũmbĩ na kĩara kĩmwe gĩtiũragaga na mũndũ ũmwe ndeheragĩrwo njĩra angano aiguĩka ĩno ũhota reke tũthiĩ na mbere na njũgũma njega yumaga ũkũrĩra na mũtĩ ũrũngagwo wĩ mũnini na gũtirĩ kĩega ciumaga hega nayo njũka narua ĩthiraga narua ĩkahora karĩ indo yũtatiga yakaraga ĩciĩ Gĩkũyũ-inĩ sirokabi ĩni na ũngĩũria atĩrĩrĩ na gũtirĩ mũnini kĩ mũkĩa na gũtirĩ mũnini kĩ mũkĩa na rĩu ngagĩcokeria Ngai ngatho tondũ tũkire gwĩkĩra ũira atĩ Ngai no akũrute handũ agũtware gĩkĩro kĩngĩ kĩnene mũno ngagĩcokia ngatho mũno na ũndũ ũcio ũngĩ rĩu thank you na ũndũ ũcio ũngĩ maitũ arakiuga arauga atĩrĩrĩ atĩ okire gũsupport Njũgũna na rwĩmbo rwake atĩ nyĩmbo ici nĩaraciamũkĩria koguo arauga tũcokie thimo cia Gĩkũyũ tondũ thimo nĩcio nginyo cia Gĩkũyũ na nĩyo mĩtaratara ya Gĩkũyũ na maitũ aranjĩire nĩma atĩ harĩa aikagio tiho ĩgũaga nĩ ũraigua Njũgũna harĩa aikagio tiho ĩkaga atĩa ĩgũaga nĩ kuga atĩa Ngai akwenda andũ makwendera maũru Ngai akakwenderera mawega andũ makwendera maũru nake Ngai arĩkwendagĩra mawega tondũ taugaga harĩa aikagio tiho ĩkaga atĩa ĩgũaga maitũ wa kaũntĩ Tambo atĩrĩ wa kaũntĩ ĩrĩkũ Nairobi ngavana Nairobi etagwo atĩa Johnson Sakaja bũrũri waku Kenya yatongoria bũrũri ũyũ Kenyatta Moi Kibaki Uhuru Ruto njamba cia wĩyathi Dedan Kimathi Becky Wahiga Karuba Jomo Kenyatta Achieng' Oneko Freddy Kubai Dedan Kagia Mekatilili Wameza Tom Mboya JM Kariuki James
curu. Araugire atiriri muhia wa maingi. Tatwire mieri na Gikuyu tondu arandeire mugathi wene ni munogia ngingo na wende gucoka kuhuthira rũthiomi rwene kuga mieri arihuthagira Gikuyu kugweta mieri ya Gikuyu ni muwi mieri ya Gikuyu ni tanyamba mere tabo mugire na Januari ni gucoke riu umacokere na Gikuyu January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Maugire na Gikuyu na mundu anyite karamu amenye mieri na Gikuyu. Maugire na Mugetho, Kihu, Muthato, Mugiranjara, Gathathanwa, Gathano, Mwaria-nyoni, Mugawa Keri, Mwania-thenge, Kanyua-hũngũ, Gatumu. Eni. Andeire ekwĩrutanĩria mũno nginya arenda gũthiĩ kũrĩa Kameme mamuhe kanya Inoro na kũrĩa kũngĩ Gĩkũyũ-inĩ nĩ tũrĩ twakona kana ko ethimo makĩria igana kwe nĩ tũrĩ twakorwo nako nĩ kĩheo kana ti kĩheo andũ aitũ Tanyambe aringithia rwĩmbo rũrũ rwa Njũgũna tondu anjĩire nyĩmbo ici nĩ nginya onake nĩareruta ũraruinire wanjĩ araruonete TikTok tũkĩhetũka ũguo aranjĩra rĩu nĩ rwathakara ndĩramwĩra nĩ ũkwenda kũmenya ndĩramwĩra reke ngũndĩka download wĩkĩre hau ona ndĩramakire kũigua rwĩmbo rũu ona rũtiũĩkaine mũno rũrainwo Ngai ndũkwĩte nĩ njĩra yakwa tiga kũhithĩra ũthiũ waku nĩ ndirenda igua mathiko maku nĩwe warĩkuo na nĩwe wĩkuo nĩ matuonaga rĩrĩa tũrehia no matituonaga tũrĩera matimenyaga twathĩ maru-inĩ nĩtwĩtanaga na tũkaiguĩka nĩ wakĩigua rwĩmbo nĩwaigua nĩamũkĩrĩtie ũguo nĩguo arageria kuga he rũngĩ aranjĩire no rũinwo atĩ nĩ harĩ ũndũ rwĩmbo rũrũ ndathimaga mũno na nĩndaiguire tarĩ nĩ ũratema rĩu nĩ rũrahutirie mũndũ witũ kaba kwaria ma atĩ nĩ harĩ mũndũ ndũkĩnyinirie nĩ harĩ mũndũ ũmwe ndĩraigua kwarĩria ũcio amenire tondũ nĩ mũthĩni ũcio tarĩ mũndũ wangĩmũteithia ngĩmũhe mũhaka wa gũtũra muoyo kĩmera kĩroka tũgetĩkia nĩwe nĩmakũĩ matiga kũmenya ana mbere cianyu ciakinya nĩwe kuanga mĩhaka ya thĩna nĩ mwaigua horo na aracokire aranjĩra atĩ tondũ tũraria ũhoro wa thimo cia Gĩkũyũ ona mũthweri nĩ arĩ mũthũngũ nĩ arĩ aranjĩra baba tathomirie nginya na Gĩthweri ũranjĩire Mwachamira tumwa atafutae achoki ndio takafunisha kingoni moja tezi na marejoni gamani ngoja miza matumbo mtakuwa njembe mkulima akaandika kwenye mpini wa njembe afinja akisikia la mkuu vunjika mguu na mficha uchi azai ona mũthuri ũyũ tambonyito na inyuĩ mũmbe mũrio thimo igĩrĩ ithatũ nĩ maitũ agĩcokie nyita nyĩrĩ Utatiga ndakoraga ĩrĩ rĩkũ ingĩ Mũcara na mũkondo akodaga take Kenya kĩrĩ gĩũke ũrie yo gĩũke ũrie ũkaũrie Kenya ndaremwo nĩ kũgweta inyamũ rĩu Kenya kĩrĩ nĩkĩo kĩigaga ndathiũ ndĩrece itiga mwendwa tezi na omo marejeo marejoni ngamani ukitaka cha mvubura ukitaka cha lazima inaitwaje ukitaka cha
Ukona yuri mundu agaithio kurama na nguo cia white. Ndaingĩra na thĩinĩ ndona ũrigũ. Eo ti thimo turenda thimo. Ukaũrio. Nĩwona nĩ marorĩra Gĩkũyũ. Yuria. Mũgĩ. Mũrĩ erĩ atĩ mũrĩ. Ucokera rĩngĩ. Mũgĩ. Nĩ mũtare. Ũgĩ. Ũgĩ nĩ ũgĩ. Ũgĩ wĩ mbere. Ũria ngĩ. Mũthuri. Mũthuri karia thona haraya. Atĩ. Mũthuri ndameaga mothe na tima. Mũthuri ndarĩthiri. Atĩ mũthuri ndameaga. Ũria kĩngĩ. Mũthuri. Mũtĩ igũrũ. Ona haraihu he kĩhĩ. Nehe, kairitu gaka Cukura. Tawira koja process waku kwa dugania kwa kitu kama tano na urakare. Kana akahe igana kana akahe 50 kana kire gukahe. Ukaimwe kairitu gaka kitu ukai. Nekale namba cia thimu. Ndio namba ya thimu ndo amako hakitu. Ndio namba ya thimu. Eni na icio wahe onyita wega. Icio wahe onyita wega. Namba yaku ya thimu nĩ ĩrĩkũ? 160. Taru ucio Francis wako kurimane akarehera kindu magwiciria mundu ucio ni akena. Ahurira Francis wako kuruhuru wega. Mundu kwenda gukahe kindu ona ko ndigana kana 50 kaleherei kiritu kau ni kageria muno. Kalehere ni ndigihige kuhigiria kindu taraka ni undu ni ubati munene muno. Ucio jia ni agikira kindu ucio heanire macini ici ciothe ucio ni 0792 939 160. Eka gaikiria ikindu kaigwe wega. Wacha nirudie kwa sababu wenye wako pale wanataka kusikia. Namba yake ile tugaka ni 0792 939 160. Niguo David Wajiko ni undu acio maragaikiria kindu na ndikageretie bas taru maitu ni akareheire kindu haha ucio muiritu akareheire kindu taru ri one uguo gakanyita uguo gakaigua wega taru ri ni ndirero kaundu gabata muno kairitu gaka reke ngwire no gagutukire brother ambassador mwega muno tondu andu ni mekwenda kumenya Gikuyu oho ri ni marenda kuigua magibundithio ni kana kanini ithe tiguoi uguo mundu ukenda gukahe wira no akahe wira mundu ungienda aikowe no thoni kana wina event yoro yothe wega oke tugacanja muri andu no umete na namba yao ri niyo maheana tukiuge atia tuge atiriri rogama ina iguru tuge wega wa mwathani he mundu wira kindu gia chukura atarehete haha Trizora na kuongerera ki